Thikimu ya mugunda wa mababaĩ ya Perkera iria yambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 1954 mwena wa Marigat, kaunti-inĩ ya Baringo, irorete kuhingwo kaimana kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ya tũtambi mũthemba wa mealybug, angĩkorwo thirikari ndĩgũtacũkia ikinya rĩa kũng'ethanĩra na tũtambi tũtũ narua ta ũrĩa kwahoteka. Kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ĩno, arĩmi nĩ maratarĩria ũrĩa tũtambi tũtũ tũmanyarirĩte na kũmatũngia hathara nene mĩgũnda-inĩ ĩno, makiuga hau kabere marathondekaga ciringi 20,000 oro kiumia cia magetha ma mababaĩ maya, no thutha wa tharĩkĩra ĩno marathondeka ciringi 3,000 tu. Hapa ninayo matawi tayari iko na hiyo madudu tayari. Kuna matawi hapa ambazo zimekauka ambazo inabeba hiyo madudu. Kwa hivyo madhara ijaenda tu kwa paipai peke yake. Arĩmi aya maugĩte tharĩkĩra ĩno yambĩrĩirie mweri-inĩ wa gatatũ mwaka mũhĩtũku, kũrĩa rĩu matigĩtwo matarĩ na wiki o tiga gũcũngĩrĩrio gũtema mĩtĩ ya matunda maya. Kitu kubwa ni kuwa inaathiri kuanzia chini matunda hadi maua na majani. Ũndũ wa kũgegania nĩ atĩ ona thengia wao gũtema mĩtĩ ĩno, tũtambi tũtũ rĩu tũratharĩkĩra mĩtĩ ya matunda ĩngĩ ta maembe, ũndũ ũmwe na mĩanga ĩrĩa ĩrakũrĩrio thikimu-inĩ ĩno. Tumepanda paipai na hatujavuna chochote. Hii ugonjwa imeathiri skimu nzima na hatujui ni ililetwa na nini. Miche ya paipai ni kama kukama ngamia, unakama for 5 years. Lakini saa hizi ukiangalia miche ijafika miaka 2 na ishaisha. Tulikuwa nafikiri ni ugonjwa, na mpaka hata sasa tunatamka ni ugonjwa kwa sababu ya kutoelewa. Lakini tulipogundua ni dudu ambao ameweza kuhama kutoka cactus na akaingia paipai, na sasa haijawacha ijaenda tu kwa paipai peke yake. Arĩmi aya nĩ mamenereirie thirikari na kĩrĩa maugĩte nĩ ĩrekururia mĩhang'o-inĩ ya gũtangĩkĩra thĩna ũyũ, na angĩkorwo ndĩgwĩka mĩtũkĩ kũng'ethanĩra na tũtambi tũtũ, mĩgũnda yothe ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na thikimu ĩno ĩrĩ ũgwati-inĩ wa gũtũngio hathara makĩria wona tharĩkĩra ĩno yethegea. Sione tu kwamba ni sisi wakulima tutaathirika peke yao, hata na serikali itaadhirika kwa sababu ya global warming. Maana dudu hawa wanaenda shika hata misitu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.